Mai nĩ kĩndũ gĩa bata harĩ mĩciĩ itũ, na wagi wamo ũtũmaga andũ mathiĩ thabarĩ ndaya magĩethana namo. Andũ a itũra arĩa makĩma nĩ amwe a arĩa mena thĩna ũyũ na gũcũngĩrĩrio gũthiĩ thabarĩ ndaya ona thengia itũra rĩrĩ kũrigicĩrio nĩ ndemu na njũĩ. Hakuna maji, shida iko. Nimesota mtungi, ngalete nyumbani, si ya kutosha ngaendea tena, ngalete mwingine, na iko na watoto 10, nitafanya nini? Aikari aya nĩ maugĩte makoretwo na thĩna kwa ihinda iraya na njũĩ iria mathiaga gũtaha maĩ irĩ na nyamũ cia maĩ-inĩ ta ing'ang'i na nguũ. Tukiletewa maji hapa karibu, watoto wetu wanaweza kufaidika. Hata askari wakipata maji, hata sisi unajua wakati tunakuja kwa baraza. Kũringana na komanda wa mbere ya mũhuro Jackson Lemaletian, aikari aya nĩ makoretwo magĩthiĩ thabarĩ ndaya gwetha maĩ na oho kũria ũteithio kuma honge itiganĩte. Wamekuwa wakishota maji katika area hii wakinunua mtungi moja na shilingi 50, na hii maji pia inatolewa mbali, inatoka kwa mto. Sometimes hii maji haijakuwa treated. Kiumia kĩhĩtũku mwana ũmwe nĩarega kũrĩo nĩ kĩng'ang'i agĩtaha maĩ kuma itũra rĩa Karura gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.